Mehariria ma nyarari ici cia bũrũri makoretwo kĩharo-inĩ gĩa kaunti yo gũkũ Nairobi mbere ya kũmbũka tarĩki 2 mweri ũkĩte. Kapteni wa nyarari ici ũrĩa wĩkaine ta Shikombe nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa nyarari ici hingo ya kambe no makiuga atĩ rĩu nĩ mahotete kũnyitana wega. Kila player amejiandaa kwa game yenye iko mbele yetu. So naweza sema kila mtu ako tayari na game. Wenye kocha amereplace wako sawa kulingana na venye amewatrainisha, wamereplace hao wenye wameenda. So sisi tuko ready, hatutaangalia wenye hawako juu hawako. Nasema tu ni kwenda huko tukompete ile yenye tunaweza, si hatutuwezi. Ati tusione wakina juzi walienda, ati tutaweza. Wenye tuko tutaweza. Ngucanio ya ũmũthĩ ya kĩũrata na imwana cia Beijing Raiders, Starlets mahotire na bao 6 hatarĩ macokio. Okay, in terms of athleticism, we have increased their fitness level in this since we joined camp on Sunday evening. Now the situation is, are they winners? Do they have the willingness to compete? This is what I'll be looking for the players that will be making the final cut to Turkish Women Cup. And the Kenyan side always a crowd favorite. Na kuoko timu ya mufira wa gonya ya bũrũri muthenya wa rũciũ marĩ na kĩbarũa kĩritũ thĩinĩ wa ikereka rĩa Los Angeles Sevens kĩmera kĩa mwaka wa 2019-2020. Around offers a shoulder. Kenya arĩa marĩ namba 11 mũrũgamo-inĩ wa thĩ marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe na timu ya bũrũri wa South Africa, Ireland oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Canada. Ngucanio ya mbere imwana ici cia Palfine magacemania na timu ya bũrũri wa South Africa na thutha ũcio maguthũrane na Ireland.